Shine oro nginyagia thaa thita cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi Wanjũ ni tugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune, ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩkai ũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩkai ũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩkai ũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩkai ũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩkai ũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ wĩ mũtheru, watwĩhokera mahinda maya nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kumana na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ruo rwa ngoro rũthengie thĩinĩ wa andũ aku, meciria mathũku mathengie thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũhote kwaria mũgambo waku nĩgetha ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, Jehova nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Ti-itherũ nĩwe ũtũnengerete wĩra, no nĩ tũgũcokeirie tũgakwĩhokera, nĩgetha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtugi waku, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtungata hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thugundo nĩ nyingĩ iria ithugundĩtwo kuma nyũmba-inĩ iria nene cia mohoro na iria nyinyi, no tondũ we wĩ Ngai,
we niwe muthamaki wa thamaki, mĩario nĩ mĩingĩ kwario na nĩ mĩingĩ kugwo, no niwe twambararia, niwe twagoca, niwe twanenehia. No mĩbango yothe bangĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame yothe nĩ ndamĩbangũra. Nĩ twabangũra mĩbango yothe mĩũru ya kuma kusimu. Mbara ciothe Ngai nĩ ũrũwĩte no kanina, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyũmba ciothe iharĩrĩirio na ikagĩo na cikaro nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩoroteke. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Rũĩrĩra athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũhotani, tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũracukĩrwo kwaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme, na tũtiĩtigithĩria, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa thakame. Ti therũ ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndirahũgĩ, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ng'ondu Ngai, ĩno nĩ ikĩrĩte ya thenge, ĩno nĩ ikĩrĩte ya ndegwa, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa tũkwambararia. Thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩ hinya mũingĩ, thakame thembagia na ĩgatheria, nĩyo yaririo nĩ igũrũ rĩerũ, na nĩyo yagwetirwo matu-inĩ, atĩ thakame ya gatũrũme nĩwe ĩrĩtoragia ndamathia, ndamathia ĩrĩa ĩ mũhuro wa riũa, ĩrĩa yarahũkĩire wĩra wa Ngai. Twamĩthia na thakame ya gatũrũme, twamĩhotithia kũrĩ thakame ya gatũrũme, twatharia mĩbango yayo na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa thakame, na tũtiitiga kuga atĩ nĩ ĩkĩrĩte ya mbũri na ya ng'ombe. Tatha wa mbũri ndũngĩohorana, thakame ya mbũri ndĩngĩohorana, thakame ya ndegwa ndĩngĩohorana, no thakame ya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, gatũrũme karĩ hinya na karĩ ũhoti, ĩno nĩyohoranaga na ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ roho mũũru. Nĩkĩo twambararia thakame ya gatũrũme gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na twoiga thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti. Thakame ĩno tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wayo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai wĩ mũtheru, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, twoiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya, twoiga we Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku, aya megũtungata na megũtungataga, na arĩa marĩtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe ũũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmahe gĩkeno, kĩohonokio kĩrĩa kiumaga mũtharaba-inĩ. Ndamahitha ũtugi-inĩ waku, ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, ndetĩkia wĩ Ngai nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Lucy na arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake, ndamahitha moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe matungataga. Ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ Ngai,
na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na marĩa mangĩ megũka. Nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Wa Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Jesu niho hena huruko, huruko na thayo. Eweri hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya rĩ, wĩhithaga ha? Niĩ ta Kansora Jane ndĩrenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri marĩa tũgakorwo namo mweri 3 wa gatatũ, na nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa Ngai gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Ndũkanatĩre, tell a friend to tell a friend. Nĩtũgĩe karĩko. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana coke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
dio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na roho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Moya
na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
TV. Watona ukona gitwe kia mohoro maria makwigie indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwigie tuka hao gwitira mahoya ma o mweri tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina nani njitagwo Muciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini itura ria Komogo, na igogona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere, na mahoya maya makahumbũrĩrio ni Archbishop John Githire, koguo ni ugakorwo wikinyitie oro tene. Ugagitira niki? Eno ni Murata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũnjiguĩrĩra tha ona kũnyonekanĩra. Nĩ ũkoretwo na hinya, nĩ ũkoretwo na thayũ ta iria niĩ ngoretwo nacio. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũcoke tũranie nĩ atĩa, twĩrane nĩ atĩa tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekiel 12 na nĩ tũkũrĩrĩkia ũmũthĩ nĩgetha no nĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twahoya kũhithwo nĩwe tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda kũhithwo nĩwe. Ũgwati nĩ mũingĩ, ũkoroku nĩ mũingĩ wa indo ũrĩa ũrĩ nja, merirĩria nĩ maingĩ motunyani, no hitha andũ aku. Tũhithe Ngai. Tũhithe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa ma, hithĩra kĩgongona gĩkĩ, hithĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahithe tu tondũ wĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩaku rĩa Ezekieli, kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa ũtĩĩte. He Roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũhithe Mwathani, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa ma. Hitha andũ aku, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũhe ũgitĩri, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai
makene anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arogocwo. Ũndũ wa mbere nĩ njuge nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, na thikũ icio igĩrĩ ndingĩrĩte na nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Twĩ ihinda-inĩ iritũ na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Twĩ mahinda-inĩ maritũ na nĩ mahinda mamwe ma marĩa tũrenda kũhithwo nĩ Ngai. Twĩ mahinda-inĩ ma kwenda kũhithwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno Ngai ahithe nginya na ibanda citũ, ahithe nginya kũrĩa tũrutagĩra wĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkĩtwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ngoretwo ngĩaria. Na ndiaragia na thimo tondũ ndingĩhota gũthimũra, nĩ ndigateng'erie mahinda na mathaa. Wambere njuge nĩ pole sana nĩ tondũ wa andũ a Gĩthũrai 45
gwikora haceke biashara cianyu ifamiirwo tuko ni migunda iwerendwo thoko ciothe ni ikufamirwo kundu guothe kunganagwo ni gukufamirwo ni andu aria akoroku ni gugwakwo mamor gwakwo manyumba matari na uteithio totu ihinda-inĩ rĩa gwaka manyũmba. Rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩre Ngai atũhithe tondũ kwĩna hinya mũtangĩhota gũcindana naguo. No nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa hunjagia na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoera biashara cianyu, nĩ tũkoretwo tũkĩhoera thoko iria mũthiaga, nĩ ngoretwo ngĩra andũ na twĩ mahoya-inĩ ũikare o hau thoko-inĩ ĩyo na ũtue matua mega na marũmu ma kũhamũra. Kwĩ mahoya tũrarĩ namo ma kũigua kiugo kĩa Ngai, rĩu twĩ mahoya-inĩ ma kũhithwo nĩ Ngai. Ndakũrire twarane na thimu icio nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa marahingithia ũrathi wa ũtunyani na nĩ njũĩ Ngai witũ kũrĩ na ũndũ egwĩka. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 tũtanaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 12 raini ya 26, tamba ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 kwambĩrĩria 1. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai ũrĩa twendete kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haroi. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. Andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ mena hinya wa gũtunyana thoko, mena hinya wa gũtunyana mĩgũnda, mena hinya wa gũtharia ibanda cianyu, na maũndũ maya marathugundwo na magathugundĩka. No mena haro ya Ngai, no ruo na maithori na kĩeha irĩ kuo mĩciĩ-inĩ andũ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gwa kũroka. Rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tũhithwo nĩ Ngai, tondũ ona arĩithi kũrĩa tũngĩũrĩra othe nĩ magarũrũkĩte. Tũihũrĩte thĩ na twĩ thĩ ĩtarĩ na tha nginya kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na tha. Andũ arĩa tene na arĩa mũrĩa matirĩ na tha, bata nĩ kũrĩa na kũnyua na ngumo na igweta. Maandĩko ma Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake matiĩhĩngĩcaga, to kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩkĩo Mika 2 ndamũthomera na nĩngũmũthomera raini ya 2. Atĩ meriragĩria mĩgũnda ĩno ĩ bara-inĩ ya Gĩthũrai na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake. Atumia arĩa me hau mendagia thoko icio marahinyĩrĩrio hamwe na ciana ciake.
o mwene nyumba na ugai wake. Ngai witũ arotuteithia. Uyu ni uhoro wa maithori ati thiini wa laini ya keri roiga atiri thiini wa Mika 2 na ndi muthomeire ibuku riri ringi meriragiria migunda na makamitunyana megwaka mamoro na make manyumba meriragiria migunda na makamitunyana na nyumba na magathie nacio mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake o mwene nyumba na ugai wake. Uguo niguo thitari tareke gucokerere thiini wa laini imwe na ya keri na ya gatatu nyitithanie. He kaya ndore mathugundaga waganu na mageciria maundu moru mari o uriri mena haroi lucini gwakiari niguo mahingagio undu ucio. Wira urutagwo kiroko wa kumomorera andu amu hinya wa kuwika undu ucio menaguo. Meriragiria migunda na makamitunyana na nyumba na magathie nacio mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake o mwene nyumba na ugai wake. Tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni guthugunda uru wa gukirira muhiriga ucio na mutikahota guthemia ngingo cianyu hariguo ona kana mucoke gwitwara na mwikiriro ni undu matuko maya ni ma mutino. Ni undu matuko maya ni ma mutino. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na gwiciria nitwanyitanira nawe uhoro wa Mika 2 na ni wanyita na nituguthoma kaingira thiini wa Thaburi 36 kwambiriria 1. Ingira thiini wa Thaburi 36 kwambiriria 1. Kiugo kiori uri hinya kiroiga atiriri uremi wa mundu uria mwaganu ni wakundikiria ngoro-ini yakwa atiri ati maitho-ini make hatiri na uhoro wa gwitigira Ngai. Laini ya keri koiga atiriri amu maitho-ini make mwene esaraga akiiraga ati waganu wake ndukamenyeka niguo ugithurwo. Esaraga akiiraga ati waganu wake ndukamenyeka niguo ugithurwo. Laini ya gatatu na ya kana ni nditu. Ndeto cia kanua gake no umaramari na uriama ni atigite gutuika mundu mugi wa gwikaga wega. Laini ya kana thikiriria niyo twacoka na hari ugo thiini wa Mika 2 ari uriri no maundu ma waganu arathugunda eigite njira-ini iria itari njega ururi ndauthuraga. Ni kuri andu matathuire uru, ni kuri andu matathuire mbara. Ndiwe kana ni muraigua ariu na areithe witu ni kugua coro
kona inya ciothe ciathĩ njuge ũrĩa gũtari na ũrĩa kũhana. Na gĩtũmi kĩa momorerwo nĩ tondũ nĩ andũ marathugunda maũndũ ma waganu marĩ ũrĩrĩ na kao. Nĩ roho wa Ahab na Jezebeli ũkĩenda kũhatĩrĩria Naboth. Naguo roho wona biũ koyo gaikie mũhiko ũkaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũkariganĩrwo nĩ ũrathi. Tathikĩrĩria raini ya 5. Ũtugi waku Jehova ũkinyĩte o igũrũ. Wĩhokeki waku ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Ũthingu waku no ta irĩma cia Mũrungu. Matuĩro maku marikĩte ta kũrĩa kũriku iria-inĩ. We Jehova rĩ, nĩwe ũhonokagia andũ gwata nyamu. Ngai nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ thoko-inĩ citũ. Nĩwe ũngĩhota kũmahitha. Nĩwe ũngĩhota kũhitha andũ arĩa marĩ thoko-inĩ. Nĩwe ũngĩhota Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota. Nĩwe ũngĩhota kũhitha andũ arĩa marathugundĩrwo gũtunywo mĩgũnda yao na ĩgathio nayo nĩ andũ marĩ ũrĩrĩ tondũ mena ũhoti wa gwĩka maũndũ macio, nĩguo mikatwĩra. Mena hinya ũcio. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Raini ya 7 rĩuga atĩrĩrĩ, ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata. Ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata. Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Ũkaitũhithwo nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata. Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku. Ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Ndiũĩ kana twĩ hamwe kana mũkuga ningĩ nĩ ndĩrathiĩ narua nĩ ndĩrateng'era narua. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 9 na ya 10 na 11 na 12. Nĩ gũkorwo itherũkĩro rĩa muoyo nĩ harĩwe. Rĩrĩ tũrĩ ũtheri-inĩ waku niho tũrĩonagĩra ũtheri. Tũrĩ ũtheri-inĩ waku Ngai niho tũkwĩonera ũtheri witũ. Andũ acio makwĩrĩ no gĩtũme ũtugi waku ũrũmanagĩrie harĩo. Ũthingu waku naguo reke ũtũre harĩ acio erekereru ngoro. Ndũkanareke hatikwo nĩ kũgũrũ kũrĩa kwa mwĩono. Ngai tiga kũreka andũ aya mahatikwo nĩ magũrũ. Aya marĩ mathoko-inĩ tiga kũreka mahatikwo nĩ magũrũ marĩa marĩ na mwĩono. Tiga gũkareka nindũrwo nĩ guoko kwa arĩa maramari. Athamaki matiũraganaga na moko mao, nĩ gũtambũrũkia matambũrũkagia kũragana na guoko kwa mũndũ ũngĩ. Gũtunyana indo matingĩtunyana na moko mao, matunyanaga na guoko kwa mũndũ ũngĩ. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ harĩa mũndũ erĩ twĩre Ngai ndũkanareke hatikwo nĩ kũgũrũ kũrĩa kwa mwĩono. Ngai tiga gũkareka nindũrwo nĩ guoko kwa arĩa maramari.
acio eki maundu ma waganu riu ni ago o hau guikanio ni aikanie na matikahota gukira kiugo kia Ngai thini kuria Ayubu na Jeremia kiuritie andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki niki gitumaga andu aria aganu mature muoyo. Bwana asifiwe sana. Taingira thini wa Ayubu kuria Ayubu 21 ni Ayubu ewe ona ndahitio muthe udekere tondu Ayubu riu na kumwathani mbara nene ndirugendo-ini nigwihokete Ngai wakwa. Tagira ini namba cigana ibuku ria Ayubu no nyite references icio ciothe ndirakuhe tondu guo niguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka ndĩndagũtinda ngĩkuguria to rĩrĩ akwa nĩ rĩerũ rĩu gĩkarĩmanga nĩmũhumbũririe andũ a Ngai humbũriai mũnjĩre humbũria Ayubu 21 6:23 niho nĩguo nyendaga ũtegũtinda ũgĩka atĩ thengiũ wa Njirũ 6:21 taingira thĩinĩ wa raini ya mũgwanja nini andu aria aganu marekagwo mature muoyo niki na makaya gukurai ona magakiragiriria uhoti mbeu yao ni gwataga hinya kuu mari makimionaga ruciaro ruu rwao rugakihanda mbere-inĩ ya maitho mao. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ yao ikaraga ihorereirwo gutikinyaga undu uri guoya ona rucami rwa Ngai rutimahutagia. Njamba ciao itihatagira kugwatia nacio mori ciao iciaraga na gutiri ngihuna. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ati njamba ciao cia ndego itihatagira kugwatia nacio mori ciao iciaraga na gutiri ngihuna. Twana twao riria matwira tumagare ni tuingi o ta ruru na ciana ciao iria nene ni ituhatuhaga ithe nduna magituhatuha guku na Lamborghini kero hii gari ya 90 million gari ya 70 million ni gutuhatuha guku nao ene ni kuina mainaga makihuraga tuhembe na inanda cia mugeto na magakenagio ni kayu ka muturiro. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga ati makinyagia matuko mao thĩinĩ wa line ya 13 makinyagia matuko mao omonaga maundu mega magacoka makaharuka kwa ngoma onarua uguo makome ndungu na mengo cia mwaki wa kwa ngoma. Ni kuri andu maciaritwo ni tondu wa gwakorwo mari kibiriti aria angi mari ndungu aria angi mari ngo cia kwa ngoma na no merire Mũrungu atiri thie tigana na ithuĩ ni amu tutikwenda kumenya njĩra ciaku. Matiendaga kumenya njĩra ici cia Ngai makoma makiuga gũtirĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ moragia atĩrĩrĩ mwene hinya kaya kĩrĩkĩ atĩ tũkĩmũtungatagĩre na ũguno nĩ ũrĩkũ tũngĩona ona tũngĩmũhoyaga. No atĩrĩ wega ũcio monaga rĩ ti moko mao ene
maugwatirire utaro wa acio aganu urondaihiriria muno. Horo ni murito withiini wa Ayubu 21 na ngwiciria ni muranyita na mutigakorwo mwija uhoro. Bwana asifiwe sana. Teketugire thiini wa Jeremia 12. Jeremia 12. Tahuburia Jeremia na nituthomete no mukunjuria harieri. Tegira Jeremia 12. Mwakinya hau muge imeni. Atiriri we Jehova, riria riothe ngoragwo ngiteta hariwe utuire o unduagira cira na kihoto, no riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu. Ndirenda tuteretange uhoro uyu. Riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaciire mithiire-ini yake. Ningi niki gitumaga andu othe aria magarukaga andu aria angi na uria nguru mature megangarite Jehova. Jehova ndukihithe andu aria mari aku. Nigucokera Jeremia 12 kwambiriria 1. Atiriri we Jehova, riria riothe ngoragwo ngiteta hariwe utuire o unduagira cira na kihoto. Ngai no ututuire cira na kihoto to turi aganu, no turekere. No riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange. Guteretanga ri ni kwa andu mendugu. Guteretanga ni kwa andu mendugu. Tuteretange uhoro uyu. Ngurie kiuria atiriri Jehova, riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaciire mithiire-ini yake. Ningi niki gitumaga andu othe aria magarukaga andu aria angi na uria nguru mature megangarite. Niki gitumaga Jehova. Ngai witu tuiguirire tha. Ngai witu turirikane. Nituratwara na andu a Ngai. Tareke tucokere ringi. Tuthomete Ayubu cigana. Ayubu 21 twambiria 7. No nyite reference icio wega. No twambiririe na Thaburi 36 twathoma yothe. Umiandike hau Thaburi 36. Ayubu 21 kwambiriria 7. Riu twi thiini wa ibuku ria Jeremia 12 kwambiriria 1. Tukinye haria tugukinyia. Ona no twage maundu maingi. No tuthome ibuku riu na turekiririe thiini wa ibuku ria Ezekiel 12. Na nigetha tumenye tondu nario rikirikiririe hau ri tumenye kana cionekirie tuonaga ni ciama. Tumenye kana Ngai ni atwaragiria. Atiriri we Jehova, riria riothe ngoragwo ngiteta hariwe utuire o unduagira cira na kihoto. No riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu. Riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaciire mithiire-ini yake. Ayubu atwira atia. Ningi niki gitumaga andu othe aria magarukaga andu na uria nguru, andu aria angi na uria nguru mature megangarite. Ngai witu ti muria nguru na ciiraniro cia Ngai witu ni cia ina amina. No ndimwire ni mwathura na mwanyingiria
nĩ ndĩmũheaga kompyuta rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Ngakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ. No ndĩmwĩre niĩ mwathura thirikari tũkũmĩaka na andũ a mũcati ũrĩa wohagwo haha mbere na andũ a helmeti nĩ ũndũ wa boxing. No ngakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ. Na ndakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ no ũgũtũra wĩgangarĩte. Bwana asifiwe sana. Mũtigaikare mũriganĩirwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti mũrĩa ng'ũrũ, ndahana ta niĩ. Niĩ ta no ndĩmwĩra muona mwathura chairman wa mũnanda ng'ombe cianyu itirĩrĩhaga ndibũ, mũrĩingĩragia maita 3 wiki. Ndakwĩra ngũruta wĩra na arĩmi na arĩa marakama. Ndaingĩra ngahaicia ndawa ya ng'ombe. Kũu nĩ kũrĩra andũ ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ ndamwĩrire roho wa dictatorship nĩguo ũgwathana Kenya. Nĩ ndamwĩrire ona makanitha nĩ megũikio kĩondo-inĩ kĩmwe. Makanitha mekũhũnio mbeca mũno. Thĩinĩ ya Ngai ĩrenda andũ atongu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa kũhingithio rathi ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha nĩguo kũguũrĩrio yugaga. Marakara ma Ngai marorete gũitĩrĩrio thĩ. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ. Mwaki ũkoira tambu, ona ndĩroiga mwaki ũkoira, mwaki ũkura tambura. Oiye akĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũmbe riri waku. Takatũine korasi ĩno ithuothe kanitha. Mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute ina roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tũthagathage tũmbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage tũmbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio, na taigu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Ndamũririe andũ a Ngai mwiga muohorerwo Baranaba biũ. Nĩ Barnaba kana nĩ Baranaba? Barnaba biũ. Andũ a Ngai. Oi. Mwatia Barnaba biũ. Ndona nĩtũthomete Thaburi 36 kwambĩrĩria 1, Mika 2 kwambĩrĩria 1 nginya 2, no nĩtũgũcoka hau ha Mika. Ibu
21 7:13 Jeremia 12 twathoma mabuku maingĩ atĩa na inyuĩ nĩ mwathoma narua nĩ wega kũmũririkania mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya na nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtoria nĩguo rũthiaga ngũraga ũngĩona scripture ciaingĩha nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania na nĩ ũhoro ndĩrakũhe ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru nĩtũgũcoka na hau ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika andũ a Ngai rekei twĩhithe harĩ Jehova bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ ndamathia no kuona ningĩ mũkĩheo ndawa cia tũhũ cia hinya ti cia kũgitĩra mĩkingo kũgitĩra HIV menyererai haleluya haleluya wapendwa mwathani rogocwo mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame itĩke ĩcokagĩrĩra mũrangĩri kũu nĩ kũhanda ũmaraya mũno mũingĩ mũno na ũtharia mũingĩ mũno na andũ kũheo marũa he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe wĩ gatũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya aheanaga ũhoro wa ndawa cia family planning nĩ thauti ĩrora rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge na ngĩgweta mũndũ niĩ ndikona mbara nake nĩ ũrutani ngoragwo ndĩ ũrutani-inĩ ainĩte rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ atĩ airĩtu magĩcoka nĩ thauti ĩrora maheagwo ndawa cia family na ndiraririkana wega nĩ ngũrũtuĩria nĩ ngũrũrora na ciari kũrutithia ciana nda no atĩ gwakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩaku rĩa wenda kũgĩa mwana rĩ ũtũraga ũgĩaga mũhunjia na maguta agĩkũhoera narĩ ũgĩe kamwe no nĩ ũraririkana ciaku waikirie kĩara-inĩ kĩrĩkũ nĩ ũĩ kĩara kĩrĩa wateire mũrũgu nĩ ũĩ kĩara kĩrĩa wateire mwarĩgu unajua tena cici ndawa cia kũrigĩrĩria HIV rĩ mũramenya ũrĩa mũreka mnajua venye mnafanya na nitasimama wacheni nimwambie nitasimama kwĩ Ngai hoyaga akaigua kwĩ Ngai njaragĩria gathikĩrĩria na ndiretigĩra ũndũ Bwana asifiwe sana na ndigũ compromise ndĩrona nĩruo rũrũ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ nĩ thauti we kũraga ũkĩeria gĩtĩ
Tio kiyuria andu na roaganu no rutuike worship kana ni rwa kigoco ruru no turuikirie kigoco-ini. Tio kiyuria andu na roaganu andu mahana ta matari mamenya Ngai na nĩ andũ rĩtha waingĩrĩire kũ ona bũrũri-inĩ Saitani kawaingĩrĩire kũ Saitani ko tarĩ tha waingĩrĩire kũ nginya bũrũri-inĩ. Mama mbogetereire kũingĩra State House tigiti harĩa araruta tigiti wa gũthiĩ wathani-inĩ hagathario. Saitani ndũrĩ tha nĩma. Hallelujah. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku kĩiyũria andũ na roho waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai. Na ndĩrĩ mwĩta rĩmwe Mũigai wa Njoroge oke twarangie haha tondũ nĩ mũrata na nĩ mũrata wa andũ aingĩ. Hallelujah. Ndĩ mwĩta rĩmwe na ithuĩ tũtingĩkararania baba witũ tũtingĩkararania. Nĩguo Ngai witũ nĩ mwega. Mugana ma muthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya no ũtukũ ndinogaga tatũkĩre rwĩmbo rũu Lucy. Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna gĩa na hinya rwambagĩrĩria ũguo. Twĩkĩre rwĩmbo rũu na ndũkoime mĩtambo-inĩ. Gĩa na hinya ndĩkuona kũgũrũ kũu gwaku ũguo nĩmenyaga. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Ugana ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Sana te mundu angiuga kana agaruruke ndingĩũrio thakame yaku ndingĩũrio na mũthĩ nĩ kwaria tũraria teke ngũcokerere kiugo gĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 nĩgetha tũcoke na harĩa Ezekieli tũrĩkie hau. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe ũtũire ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange. Ũhoro ũyũ rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake. Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte itĩ-inĩ iria me thĩinĩ wacio, wabici-inĩ iria me thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Atĩ matũre mekĩte atĩa? Megangarĩte. Nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro. We no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao no ndũrĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga na ũkoiruria ngoro yakwa ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magucũrũrie ta mbũri gũthiĩ gũthĩnjwo na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũragwo. Marũmĩrĩre ta mbũri gũthiĩ gũthĩnjwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũthondeka mĩthiĩre kana arũngĩrĩrie njĩra. Niĩ thuthuria Mũrungu. Haya, katũthome raini ya kana no tũthiĩte. He ĩthĩ ĩgũtũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ. Thĩ ĩgũtũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ. Ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona, nĩ ekũmona. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12
na nitugucoka hanini uhoro-ini wa ibuku ria Mika uingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 12 uke haha uguo laini ya 26. Amen. Ici thiko ciothe nituguturikia. Ezekieli 12:26 iroiga atiriri, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, atĩrĩrĩ, andũ acio nyũmba ya Isiraeli moigĩte atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa onaga rĩ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Haleluya. Na arathaga ũhoro wa ihinda iraya mũno ũgĩgakinya. Nĩguo moiga. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 28, tondũ ũcio mere atĩrĩ, Mwathani, haleluya, tĩri-inĩ yake nĩ ndaruga kĩtũcokere 26. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, atĩrĩrĩ, andũ acio nyũmba ya Isiraeli moigĩte atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa onaga rĩ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio, na arathaga ũhoro wa ihinda iraya mũno ũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Laini ya 28, tondũ ũcio mere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hatirĩ kiugo ona kĩmwe kĩa ũhoro wakwa gĩgacoka gũtĩĩrio uayemeni ona atĩa. No rĩrĩ, ũhoro ũrĩa ngaria nĩ kũhingio ũkahingio, ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ kũhingio gĩkũhingio. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia kiugo gĩa kũhitha andũ aku. Hitha andũ aya aku. Hitha athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mahithe. Mahithe. Thĩinĩ wa Mika 2 nĩ ndakwĩra nĩ tũgũcoka ho. Na Mika mwanjĩra ĩkwa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kĩtobe tũthome Mika. Kĩtobe tũthome Mika. Ndenda mũnjĩre Mika ĩkũ. Nĩ inyuĩ njetereire mũnjĩre kũrĩa Mika ĩrĩ, ndigatinde ngĩgambia. Njĩragwo nĩ ndanegenera andũ na kĩrĩ. Na ndenda kũrora Isaia cigana haha. Isaia rĩrĩ 10:71, ndenda kũrora Isaia 43. 43. Kĩtobe tũthome Mika tũtigate raini. Mika 2 10:71. Isaia 43. Sati Isaia 43. Ni Isaia 39. Nĩtũkũrora. Aha, nĩtũkũrora andũ a Ngai. Tũthomaga hamwe gũkũ igũĩ. Twĩ haha Mika 2. Tũgũthomete nginya raini ya kaigana, ngwenda tũthome raini ya 3 na ya 4. No reke tũcokere kuma 1. Hĩ, kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio. Amu hinya wa kũwĩka menaguo. Meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana, na nyũmba na magathiĩ nacio. Mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake, o mwene nyũmba na ũgai wake. Verse 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ũũru wa gũũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio, na matikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo.
ona kana mucoke gwitwara na mwikiriro ni undu matuku maya ni ma mutino. Verse 4 ikoiga atiriri, hindi iyo ri ugai ameni, andu ndi kwaria makaria uhoro wanyu na ngerekano na marire kiriro kinene muno gia gucakaya, moige atiri turi atahe o gutahwo biu, nario igai ria andu aitu ni arigarurite ni arithengeirie o guthengia migunda itu amigayaniirie andu aria aremu. Tondu ucio kirindi-ini kia Jehova hatigacoka kuoneka mundu ona uriku wa gucuka miti na undu wa guthima ithaka na mukanda. Guthima ikanda migunda murathima na mikanda ri, ihinda rianyu ni riakinya muthia. Makinya macio muragayana ri, ihinda rianyu ni riathira. Maithori maria mekurirwo ndunyo-ini ri, mukwambiriria kubutha mwi muoyo, mukubutha mugithiaga na bara. Ruo ruria andu mekugererio ni mabengire na macako na macairoko ri, maithori macio ri mekwambiriria kumuria twara twanyu twa muira tuke kahora. Mwimenyererei maithori ma mutheni wa Ngai, mwimenyererei maithori ma ngĩa cia Ngai. Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia thĩini ake, tondũ Ngai nĩ arĩ thĩini ake, tondũ maithori ma andũ acio nĩ ũrogi. Maithori ma andũ acio meruo kwĩ ma ndundu, tondũ mariragwo maithori mahiũ ma ruo. Tutiri na ihinda rĩa kunyitirira moko maya makwa, ndikuga maitu makwa matikunyitirira andu aria aganu, matunyane, moragane, magerane ngero, mahoe mihianano. Moko makwa mekunyitirira ngoro ino ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni ari tha nyingi, na Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Andu aria makomaga magathugunda waganu, mari urire mena haro, Ngai witu ni atuigwirire tha. Ndenda wingire thiini wa ibuku ria Isaia 39 muraini wa 8. Hindi iyo Hezekia agikira Isaia atiri, uge wa Jehova ucio waria ni mwega. Uge wa Jehova ucio wario ni mwega, no ucio wario kigongoni ni mwega na nduguthira. Tondu eiraga na ngoro atiri, no gukorwo matuku-ini makwa niguo gutura gwi thayu na uhoro wa ma. Gutire thayu gukuthi, gutire thayu, gutire thayu gukuthi, gutire thayu, gutire uhuruko gukuthi, gutire uhuruko. Arutwo a Mwathani ona Jesu okona ke eruthiaga ate nake ndawonire, arutwo ake atiga makinyaririka, gitumi othe makuire gikuũ kĩa ruo. Hindi iyo Hezekia agikira Isaia atiri, uge wa Jehova ucio waria ni mwega. Urathi ni ukuhinga. Urathi wa Isaia ni wahingire, no kigerera matu-ini ma ndungata ya Ngai etagwo Hezekia.
maundu maria turaria ni mekuhinga, ni mekuhinga na mekuhinga mukionagira na mukunyaririka na mwage gutuo nginya ni ciana cianyu. Ni kuriria athini a Ngai. Hallelujah. Rimwe njaragia ngahuta piu na ngaigua nĩ ndanoga meciria, naguo kanitha ũyũ tondũ nĩ waku Ngai ũrũĩrĩre, tondũ aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai ũmahithe, Ngai tũhithe, rekei tũthaithane tũhithwo nĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no matũkinyĩre, no Ngai agĩtũhitha thũ itigũtuona na itigatũkinyĩra tene na tene nginya Jesu akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Nderire andũ biashara cianyu nĩ targeted, nĩ ndamwĩrire ũguo. Kimwĩra biashara cianyu nĩ njikarĩre thĩ na nĩ njorote. Kiugo kĩrai tũthaithe Ngai. Ibanda ikĩmomorwo citũ itikamomorwo. O ũguo noguo ndamwĩrire. Na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana maũndũ macio. Rĩu ndĩramwĩra ũkai tũhithwo nĩ Ngai. Arahũrai andũ arĩa marĩ kwanyu mĩciĩ mũmatũme moke tũhithwo nĩ Ngai. Nĩ igongona rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Itu rĩa wega wa Ngai rĩrotũikũrũkĩra twĩ kũrĩa tũrĩ. Ngai ũyũ wahithaga kĩrĩndĩ gĩake moko-inĩ ma Firaũni, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mũmĩksu inyuĩ mwĩ mabũrũri mwa nanja na mũthikĩrĩrie na mũnjigue, nĩ mwatũma mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra. Nĩ watũma mũndũ ũrĩa tũmanaga, tũmanai. Tũmanai ũrĩa mwĩtũmana, hoke mũndũ amũrũgamĩrĩre. Wakorwo ndwĩhota gũtũma nĩ wega, na twĩ online tũrĩ o wega. Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha na Ngai nĩ egũtũhitha. Atĩ hĩndĩ ĩyo Hezekia agĩkĩra Isaia atĩrĩ, uge, hau nĩho ngwendaga ũnyite mũno, uge wa Jehova ũcio waria nĩ mwega. Athikĩrai uge wa Jehova. Tondũ eiraga na ngoro atĩrĩ, no gũkorwo matukũ-inĩ makwa nĩ gũgũtũra gwĩ thayũ na ũhoro wa ma. Tondũ eiraga na ngoro atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ makwa ngĩathana nĩ ta matukũ marĩa ma thamaki arĩa manahĩtũka na kũu mbere. Timo, andũ nĩ mohĩgĩte. Andũ nĩ mekũgeria kũguoyohio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arĩtie. Kũrĩ na ũndũ ũrĩa mwene ũhoti oigĩte. Na Ngai nĩ Ngai. Nĩ mwaigua atirĩrĩri bũrũri, atirĩrĩri bũrũri rĩrĩa maũtirĩrĩire, Alimeleku na Muka
matũrire kũ? Ngai nĩ agĩtũteithia. Haleluya. Ndĩrakwĩra niĩ nĩnjũĩ nĩ mũnyitĩte ũhoro rĩu. Na ũngĩeterera heane ũhoro na mũheanĩre ũngĩ rĩ, nĩũgũikaranga. Ndekereirie maũndũ mothe marĩa njathĩtwo. Ndaria maũndũ mothe marĩa njathĩtwo. Nĩtũgũtũrĩkia rũthingo tondũ twĩ thĩinĩ na tũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Andũ a maitũ mena maitho ma kuona no matirona, no kĩrĩa kĩratũma mage kuona nĩ gũtongorio nĩ Ngai ya nda. Ũngĩtũrĩkia rũthingo rwa Ngai ya nda no ũhote kwarĩrĩria mũthĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtũranĩtie na andũ mena maitho ma kuona na matirona, andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teke tũrĩkĩrĩrie na raini haha ya Mika 2:12. Ngai nĩ arenda tũcokanĩrĩre. Ngai nĩ arenda tũcokanĩrĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Mika 2:12, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ti itherũ nĩngamũcokanĩrĩria inyuothe hamwe, na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli, ndimaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara, namo matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo, namo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte. Matigari. Bwana asifiwe sana. Teke gũcokerera rĩngĩ Mika 12 nĩkĩo ngwĩra nĩyo tũgũcoka. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ti itherũ we wĩ Mũisiraeli? Niĩ ndĩ Mũisiraeli. Nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba, inyuĩ andũ a Jakubu, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Jakubu, ti itherũ nĩngamũcokanĩrĩria inyuothe hamwe, na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli, ndimaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara. Macio matigari noigua, namo matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo. Namo matigari macio makerwo atĩrĩ, namo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte. Raini ya mũico nĩgetha ona niĩ ngĩrĩkie. Raini ya mũico ya 13. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao, amatongorie nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethira. Nĩ matũrĩkĩtie, nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magathi matũrĩkĩtie rũthingo magethiĩra. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere, nake Jehova, haleluya, ugai ameni nene, semeni capital amen, atĩ nake Jehova niwe ũmatongoretie. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Ĩni ngumo na ũgocirwo gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgocirwo gũcokerera,
ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici we Ngai niwe ugututongoria na niwe ugutuhitha tondu aria witongoreirie matitoragio ni mbara. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki giaku. Njiguirira tha na uhithe Mwathani to nie ndirireirie kuhithwo niwe. Hitha andu aya, hitha kigongona giki, hitha wira uyu. Hitha andu aria mari mabururi ma nanja ona aria mari bururi-ini wa Kenya. Tuhithe Ngai ona tugitungana mweri 6 mweri wa 3 itikira kuigua mathaithana maitu mahoya ma ngwataniro nigetha tuhithe tu Ngai, tuhithe tu muriithi uri hinya nike tuhithwo niwe. Twehitha hari we Ngai handu tutegukinyirika ni Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko manyu. Ndaria kirathimo iguru ria maruta manyu ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane ruciini gwakia mahoya-ini ma ruciini. Bye bye, God bless you. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbĩ rĩakwa niguo nyũmba yakwa igie irio. Tangeria yoguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Thaburi 91 uria tuire ahithitwo uhitho-ini wa uria uri iguru muno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya. Mweri uyu twerekeire mweri wa 3 tariki 6 ni turagukaribisha mahoya-ini maitu mao mweri maria magakorwo kuria itura-ini ria Njatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Church ugitongorio ni our Archbishop John Githiri. Ni ugoka nigetha tuhithwo uhitho-ini wa uria uri iguru muno. Ndukanatire ni tugie giathi.